Athukuru wa muthingi wa Twinlight mwena wa Isili kuhingwo thutha wa mai ma giko kwaraha thukuru-ini uyu na gutiga ciana ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu. Kwina chief na kwina sub chief but gutiri action yetekagwo. Aikara itura ria Matongu kiharu kaunti-ini ya Murang'a guteta kumana na kunyarirwo ni imaramari iri ikoretwo ikimaiyana kumahura muthenya varigici. Koguo tutiri handwo na hamwe turi na uthu na mundu no umwe no mundu guthii na mugaru no ria tureciri tutingigiora tanake. Na ndundu ya athuri a Gikuyu kuruta mukana kuri gikundi gia Tagataga kiria gikoretwo gitwarithia na mbere uteti wa 2022 na guthararia uthii wa na mbere.